Ana wanga tha horerere tondu ndona ndurenda ndeto nyingi aria mathuire hatari gitumi ni aingi ukira njire cia mutwe wakwa ciakwa ciaragia maheni iguru riakwa ina hinya muno na irenda kunjuraga tacokera ciugo icio no ture wacirutako cokera ndikega muno ati aria mathuire hatari gitumi ni aingi gukira njuire cia mutwe wakwa nona njuire ici aria mathuire hatari gitumi ni aingi gukira njuire icio na Ngai ni wawe ni cigana mundu wa thendo yo ithabu ni yo thu ciakwa ciaragia maheni iguru riakwa ina hinya muno na irenda kunjuraga thu ciakwa ciaragia maheni iguru riakwa cina hinya muno na irenda kunjuraga ni ibuku ririko Thaburi 69 kamuharika 4 Thaburi 69 kamuharika 4 ati aria mathuire hatari gitumi ni aingi gukira njire cia kaina nongorio no na nongorio no watuma Reverend Esrom na nongorio na riri Thaburi 69 na kenda muhari wa 4 ikoiga aria mathuire hatari gitumi ni aingi gukira njuire cia mutwe wakwa thu ciakwa ciaragia maheni iguru riakwa ina hinya muno na irenda kunjuraga na icio nicio ciugo cia Mwathani Ngai arogathwo Mwathani arathima ciugo ciake theru na rio ritwa riake riamure ritura rigocagwo tene na tene amen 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 ni Jumatatu mweri 29 mweri wa kenda mwaka wa 2025 God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema niguthikiria ndathikiririe kana muracokia Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega na mutikana ugi uguo na kwiyugithia na hende ciothe Ngai ni mwega na aturage mwega na niwe wari ku kiambiriria niwe wikuo na niwe ugutura no tugi wake ni wa tene na tene na muturire Ngai njoroge na mwende Ngai na mugerere njira cia Ngai na mwikage maundu maria marakenia Ngai na hau niho kirathimo kiumaga na nie ndi mwira wa uhoro uriku niguo wewe horo mwira andeto yo ndi mwira wa ati weka wega niwe weika na wakenia Ngai wateithia andu aguku thi waruta wira wa Ngai guku thi Ngai ndariganagirwo Ngai ni aririkanaga niguo Ngai ni arathimaga na Ngai ni akdete mundu ureka maundu maragocithia ritwa riake amen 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 ndire muhunjia no ndingikiurio ni mundu ingihunjia tondu ndirahunjia horo wa Ngai ti wa mundu kana tiguo niguo ningi riu kigo giki kia Ngai giokaga kiumaga iguru gikagairwo o mundu he uria kinyitaga tungithoma muhari ucio twathoma he uria ungiunyita uria macia kuunyita na Karanja wa Meki Kiprono Triza Alidi Jimmy hari uria kigo kiu gikuingira thiini wao niguo teru njoroge ndiarwa ngathiti ya Nation ngaigua tha na kiha kingi muno andu 13 ira ni marakuire mutino moru muno wa barabara nituonio biceno urekekire hari ya Kariandusi highway ya kuma Naikuru guka Nairobi kana kuma Nairobi guthie Naikuru giki ni kirato kia mundu kiratigirwo hau na ugikirora giki ni kirato kia mutumia ugo mone kirato giki ndari muoyo ni arakuire na ti mahitia mao ni ndereba uria ratwarithagia ngari tokwatika ndereba ucio ndanarumirira watho wa barabara ni ko overtake ara overtake ndi na video iyo aki overtake aracamania na rori marahura na kiongo gwake ni gutwarithia ngari barabara ya Naikuru guka Nairobi ni njerega Kenya titwarithagia ngari uru Kenya ndimenyaga ni ihenya ria guthie ku Kenya ndimenyaga tutire kihariro barabara na reke it pains we matatu-ini tondu nduri na control kwa jaru no na we ngari ni yaku personal kana private ire no hote gwe control ro gutwarithia ngari no ino ya matatu kuite andu ni wagi gukorwo ni yagi gukorwo imada ni ndio tugwika atia tuthimage matereva mundu atana ne ocafia kuwi andu ingiri akamenyeka ati mundu ucio sawa tondu tari mutino uyu urekekire ni undu wa mahitia ma dereva na it is avoidable you see ni uru muno andu taru we guthiete maundu maku waingira matatu wakuo no na ni tamwe makora makira dereva hiyo na dereva ari akenda kweganithia bara barabara ino no gutwaraga moshari Kamaru wa Wanjiru ni nyire akiuga ngari itire mwago ona mwacio na ngari ndire mwago njoroge barabara tiko guthima icoka one tiko guthikuonania ugi no menyo aturia uwi atenaskia acha gotire oi
macini iraruruma ngari itire mwago ciugo ciakwa nĩ ndĩraga ciugo cia gũcakaya na family cia andũ aya tondũ it is death that could have been avoided gĩkĩ tige kuo atĩ kĩrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ nĩ kĩa mũndũ gĩakinya no rĩu ndeto iria ciagĩkĩra ũritũ makĩria Daily Nation nĩ mbara ĩratũngio President William Ruto ũndũ wothe President yũkĩte naguo ũndũ wothe arendekithia meciria make mothe igoti-inĩ ũhoro wa mbeca cia nyũmba tũhũrĩtwo kũhũrwo nĩ tondũ atĩ kwĩna mũthutũkanio wa nyũmba ici iraigĩrwa nyũmba ici irahewa gwĩtuĩka civil servant rĩ maraheo nyũmba ici na gũthutũkanio tũke ũhoro wa President akiuga ungumania wĩku agĩthondeka timu ya kũrũa na ungumania igoti rĩgĩka atĩa rĩkĩregana na ũhoro ũcio kana rĩgĩkiuga ũhoro ũcio wambia tiga gũcirithio gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa mahutirio makuire maguraririo matũngirio ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gwĩtuĩka nĩ gũthondekwo timu nĩgetha andũ acio metherwo kanyamũ gwacokire gũthiĩ atĩa wa gĩthĩnji kamĩtĩ ĩyo nĩ yambĩte kũrũgamio nĩ igoti President agĩũka na ũhoro ũyũ wa chief maũndũ maya ũguo tũrengagwo mbeca cia thibitarĩ macira marĩa me igoti-inĩ ma kũregana na chief reke ngwĩre mangĩrwo manyitane moko mangiuma kĩno nginya keno haya ũndũ ũcio ũngĩ arĩmi nĩ arakaru tondũ bona thira mararĩhirwo rita rĩrĩ nĩ ĩthĩ gũkĩra ũrĩa yarĩhĩtwo mwaka mũthiru no mũno arĩa mahutĩtio mũno rĩ no menya macani makũragio nĩ andũ a East of Rift Valley na West of Rift Valley andũ a East of Rift Valley nĩ mararĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra a mwena wa West of Rift Valley no bado no nina nĩ ũkĩringithania na kĩmera gĩthiru tondũ nĩ ndio East of Rift Valley nĩ kũrĩ nĩ tako East of Rift Valley rĩ warũga na ikuru rĩ wathiĩ East wathiĩ West haya East nĩ na gũkũ gwitũ East nĩ na gũkũ gwitũ rĩu East nĩ kuo kũrĩhĩtwo wega no bado no nini ũkĩringithania no igwagwĩte kũringana na cia last year okay nĩ twĩkĩrĩire cia last year tũringithania na cia this year ona nĩ ngũkwĩra oro rĩ ngwĩre gĩthĩ kĩmwe tu akamwĩra andũ meciragia ũhoro wakĩo tagweta tarĩu rĩ kĩru tea factory ya kũrĩa Mũrang'a rĩ nĩ ĩmwe ya iria ihutĩtio mũno tondũ mararĩha ciringi 32 per kilo compared with 51 last year ciringi 32 na last year yarĩ 51 nĩguo icio koguo kĩru nĩ gũkĩrigwo nĩkuo kwa nyina wa tumi kĩru gũtikũrigane kũrĩa mathioya nĩ kĩru andũ acio nĩ aratakwa mũno ona nyina wa Ciro na nyina wa tumi geithĩkai na nyina wa Fura Mheshimiwa Kĩmarĩrĩ nĩ aratakwa acio na ũrĩa warĩ kuo tene wetagwo pilot wa Mbogo na ndamũnehe hĩndĩ kwarĩ mũtino wa ndege ona ũyũ wĩkuo ndagĩtarĩ Edwin Mũgori acio nĩ andũ akwa mũno andũ a Mathioya ni Mathioya andũ Mathioya geithĩkai hetagwo Jack wa Forward okorwo nĩ kũu kwa nĩ Mathioya harĩa hetagwo Manunga ona gũtikĩrĩ hĩndĩ ya ũrokĩte Kiambu na andũ angĩ mũno akuma kũu mararĩ Wangigĩ na tũgĩcemania nao na haha handũ thiaga haha James Gĩcũrũ haya nĩtũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna gĩconoko na kĩndũ kĩngĩmakia bũrũri ta kũigua atĩ ona rĩrĩa kũratuĩka kwĩna wĩkinaĩ mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũmwe ũratabanio nĩ maabithaa borithi kwanja nĩwona wĩici wa mahiũ mĩtugo mĩũru mũno ĩrekwo na gũkũ rũgongo rwa bũrũri kũrĩa security ĩkoragwo igũrũ mũno no kumbe nĩ borithi o enyewe Assistant Superintendent of Prisons Charles Lotira Ekido kuma Turukana nĩ Gĩtoi Corporal Isaac Kimngetich nake akoragwo kũu borithi headquarter ya Turukana nĩ Gĩtoi Police Constable Ileli Cyrus Kisamwa ũyũ akoragwo kũndĩtwo Amorer Central Firearms Stores Industrial Area haha kũrĩa kũigagwo matharaita maitũ Police Constable Samson Mutongu nake akoragwo Storeman gũkũ industrial area kumbe andũ aya ũthuthuria ũrekirwo nĩ borithi o enyewe maronekana maranyitũkio nĩ katero ĩrĩa ĩiyaga mahiũ na ĩhũrithanagia na gũkũ Turukana nĩgetha ng'ombe ciyuo rĩ aha nĩo moyo ũrĩa ciyagwo na kũrĩa itwaragwo na irangagĩrwo no hau rũgongo rĩ Kamau mweri wa kenda ũkoragwo wĩ mweri wa gũthomithia andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa kwĩyũraga kwĩruta muoyo kũratuĩka atĩrĩrĩ mweri wa 6 mwaka ũyũ rĩ nĩ tũrakuĩrĩirwo nĩ andũ 462 ũguo nĩ kuga nĩ andũ 5 marakuaga o mũthenya na njĩra ya kwĩita kwĩita ti gũkua nĩ kwĩita nĩ kwĩita ene no nĩ akua andũ 462 Njoroge nĩo mareitire nĩ kwĩita ti gũkua eita akua
gatagati ka mweri wa 6 nginya mweri wa 8 andu kwiruta muoyo andu mathomithagio horo wa andu ugima mwega wa meciria ri marauga atiriri tafadhali thirikari eheria uhoro wa kuga atiriri ati mundu ndakwiyuraga ri kana akigeria kwiyuraga ni attempted suicide ri ati ni criminal ni akunyitwo neguo aca nigetha riri andu mundu ucio kwenda kugeria kwiyita ri handu ha gutwaro igoti-ini ati akugeragia kwiyita ri aheo tarani akoro ni erero igwe. Mental health experts are now urging the government to decriminalize attempted suicide and focus instead on providing care and support for those in distress. Nigetha andu marituhirwo ni meciria tondu kama wewe ni arituhire ni meciria na ndino weria mundu ati waita ni wanina thina nondu uria mathaa mathiete Njoroge ri tukwenda tuthomera mohoro thutha ucio tumuremure magatheti ni ndirona umuthi nuratwira uhoro wa mecii itu ndona mukoro na Mwangi Zakayo Bishop Mwangi Zakayo ni Zakayo kana Zakayo Mwangi Zakayo ni wega andu akanitha wa Kamutini ri he kanitha itagwo Kamutini ni mamwe wega muno Mwangi Zakayo na nitugukorwo na Teremaina kuma Dhahabu Lands Limited ukiatwire horo wa wonjoria na wigithia wa migunda nawe mututeithie gucokaniria maundu ma mucii mwena Mwangi Zakayo ni bishofu kane ni bishop Bishop Mwangi Zakayo ni nyonaga ifau ciake barabara-ini ya Kiambu ni jabani ni tibo ni ucio Mwangi Zakayo niguo na ngadari oka guku ndimonete maita meri rurumuka ndari oka ringi no ni arioka tene hindi ai mainaga ndari oka rucini koguo ni hekwendo timu ya kumuonia njira ni akuonio ni Masi Masi na Riari na Masi na Trizari na Karanja wa Meki ni mekumuonia uria guka acira karia guka nako atukoreo haha tucire maundu megi horo wa muci ni utukanagia Njoroge Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara tũkambire na icio ciake kũrĩ andũ 13 marakuire hau na angĩ 3 maratigwo na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mathaa ma mĩaraho mũthenya wa ira itũra-inĩ rĩa Diatomite barabara-inĩ ya nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Naikuru Emmanuel Opuru ũrĩa augĩte atĩ mũtino ũcio ũrahanĩkire thutha wa ngari ya matatũ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ya mĩrigo. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Naikuru na nĩ ndeto ici cia kĩeha. Nĩ mbica cia kamera ya thiri kinyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa maguta hakuhĩ na harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire thaa 6:05 cia mĩaraho kiumia mĩoyo 13 ĩgĩthinĩkanĩra mũtino-inĩ ũyũ thutha wa turera na ngari ya matatũ ya sako ĩmwe kuagĩra Nairobi kũgũthana kĩongo gwa kĩongo. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Kwe matatu yuma mbere yakwa ndona akĩrania raini ya barabara cia gũthana kĩongo gwa kĩongo nĩ lori ndona ikio mwena ũrĩa nyuma na ningĩthiĩ kweherera nĩrĩo matatu ehutirie mwena wa ngari yakwa. Andũ 3 arĩa nĩ hamwe na ciana 2 iria ciuma ngari-inĩ ĩyo ya matatũ nĩcio ihonokire kuma mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũkuruhanirie matatũ ĩno ĩkiuma mwena wa Nairobi yerekeire mũciĩ-inĩ wa Naikuru. The seriously injured have also been rushed to Gilgil Hospital. Niliona gari aina ya Nissan Kiofara na gari aina ya Subaru ikarudi kwa barabara, ikarudi side yake, Nissan ikasidwa kuingia. Turera nayo ilikuwa imekuja ikipiga mahoni ikagonga hiyo Nissan. Kila mtu akakufa, ikabaki watu 3, mtoto na msichana na mzee mmoja. Dereva matatu nĩgũcũnga acũngire negatoroka tondu ti kũvatĩkia kũvatĩkaga auma mbere yakwa na agĩkĩrania kinya raini ya yero acokete mwena na rori ĩgĩikũrũka no ngũmuonaga. Mĩĩrĩ ya 13 aya nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Girigiri, andũ a bamĩrĩ ciao magĩtanywo kwĩyumĩria gũthũrima mĩĩrĩ ya endwa ao. Nissan ilikuwa inajaribu kuovertake
ikashindwa kurudi side yake, sikagongana kichwa. It is from 8 years circle, and this is not a matatu that normally plies this road. I think this is maybe the first time they are using this road. 13 aya makuite riri thirikari ithingatitwo kuhika wararamia wa barabara eno ya kuma Rironi guthie Mau Summit niguo kunyihia mitino eno ya barabara iri irathie na mbere na kweheriria. Ngiribotera Inooro TV kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nega muno Robert Wamaina. Tuguthie na mbere na icio ciake haningi kuri na andu angi 6 marakuire hwai kana muthenya utuku wa iyo mutino-ini uria urahanikire itura ria Kimende barabara-ini ya Naikuru guthie Nairobi, na ni thutha wa ngari ya Kanyaga iria marari kugutha mbathi irarugamite. Kuratuika ngari iyo ya Kanyaga iraumite Girigiri itwarite murwaru thibitari Nairobi iri na muthuri wa murwaru ucio, mutungati wa arwaru na andu 3 a family ya murwaru. Dereva, murwaru na muthuri wake marakuire hau na andu 3 a family ya murwaru marakuira thibitari-ini wa Kijabi makirigitwo. Na thutha wa riboti icio cia kieha reke tambatikirie oro hanini tugicokereria ni gukomenyia ciigete naguo thibitari wa level 5 wa Thika ni umurikitwo ni kiria kurerikana ni kuhingiriria arwaru aria maremetwo ni kuriha mbeca thutha wa gutanahirwo na twana. Tugicokereria na icio reke tambatikirie mayo rero ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucine. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Weka tayari bado ito na pesa sitiraigana kulia na kunywa na thina tulia hinyererie muno na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inooro ni mucie wa aini othe. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium.
Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na thibitari wa Thika level 5 ni umurikitwo ni kiria kurerikana ni kuhingiriria arwaru aria maremetwo ni kuriha mbeca thutha wa gutanahirwo na ciana. Kuringana na mbica ya thimu iria yoyetwo ni amwe aria me ward thibitari-ini cio maruga ati amwe makoretwo kuo ciumia na angi mieri na ni thutha wa mutaratara wa kuriha marihi ma thibitari wa SHA kwaga kuruta wira. Njenga wa Wambui-ini mwandiki wa mohoro na ni na ripoti ino. Habari wa Kenya ama wakubwa wetu. Nĩ mbica cia thimũ iria cioetwo nĩ ũmwe wa arĩa makomete thibitarĩ wa Thika level 5 makihoya ũteithio kũrĩ a Kenya wa kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ marĩa macũngĩrĩirie mahingĩrwo gũkũ nĩ kĩrĩa marauga nĩ rũhonge rwa SHA kwaga kũmarĩhĩra. Sisi tuko hapa Thika level 5, tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa, tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA yezi katusaidia. Kuringana nao amwe makoretwo gũkũ ciumia na angĩ mieri makiorota thibitarĩ ũyũ nĩ kwaga kũmatumberia thengia wa gũkorwo marĩa ciaire. Kuna mtoto niko hapa nimekaa miezi 3 na sina mbele wala nyuma, nyumba yangu imefungwa, nimeambiwa nimekaa huku, watoto wanalia jumbani, nitafanya nini? Watoto wangu watakuwa chokora na ule mwingine niko naye hapa. And then kuna wale wako hapa miezi 2, kuna wako hapa miezi 5, miezi hadi wiki. Ni so painful kwetu, tungeomba usaidizi wenyu, mtusaidie tu please, ili tutoke hapa tuende tushughulikie watoto wetu. Marauga nĩ gĩko kĩraiga mĩtũrĩre yao hamwe na ciana ici ũgwati-inĩ, makiuga ona kũrĩa matirĩaga makahona na ciana iria irĩkĩtie gũkinya ihinda rĩa kũrĩa matirĩ na gĩa kũrĩa amu nĩahingĩre. Huku mahali tunaishi hakuna madaktari, kama tulitupwa tumefungiwa. Watoto hawaoni jua, kunguni, tunalalia vitanda siko na kunguni jamani. Chakula tunapewa saa 10, chakula jamaa iko na hadi mawe. Tunakula mboga tunauma na tumbo. Watoto wanalia njaa, watoto wengine wamefikia mahali pa kukula, wanasikia njaa, wanashinda wakilia, wenyewe hakuna maziwa. Tunaomba usaidizi kama wa Kenya. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩtio ũtarĩrie kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ o atĩ kwĩna aciari marahingĩrwo gũkũ makĩria ma mweri thengia wa gũkorwo na tũkenge tũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka ndũheanĩte macokio na ona kaunti ya Kiambu ndĩarĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Hadi wiki ni wega muno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na gũtuĩka na riboti ĩyo nĩ ĩratũma mũndũ aigue orĩtwo nĩ hinya tondũ twana twagĩciarwo kana gatikĩrĩ na mahĩtia. No riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya uge waku. Mundu ngera njira ngoro yakwa ni nyina mu rucini kuona ati uyu ni mundu gwitwa Monica Kariobangi araiga ni nyina mu kuona ati mohoro maria mothe twathoma rucini ni makeha mothe ucio ni wa Monica wa Kariobangi South. Mundu gwitwa Jeanette Gatehio nake aranjira onake mbica story icio tuma na cigiri cia mbere cima cia keha muno. Rens wa Kutus uyu akoragwo shabiki wa Arsenal. Mashabiki mothe ma Arsenal haria hothe muri bururi-ini geithika ikorwo ndi hinya ingigo muthe mukoro na holiday. Haya mundu gwitwo Wanyeki wa Ratiri geithika muno. Charles wa Sabasaba geithika. Mundu gwitwo Michael Jogu akifirigu geithika ikuria Kirinyaga. Na ndina ngeithi cia mwanya haha ndatumirwo ndero ngeithie mundu gwitwo Salome Shiera uyu ni CEO wa Radiant Hospital kuria Kiambu. Na ndero ngwire we ni wikagirira andu Inooro rucini ati kuria gwaku Radiant Hospital kuria Kiambu andu ni meroragira Inooro rucini. Geithikai muno aria the meku Radiant Hospital wi murwaru kana wi ndagitari. Mundu gwitwo John Kifo na Watorito Care Gardens geithika muno ndakuona na ni ndona uria urauga. Mundu arajireta wa Charles wa Sabasaba ona yageithikira oro hau na mundu gitogeta Better Best geithika muno. Thimu-ini yakwa ndiramenya ndina missed call yaku mundu gitogeta Better Best nitukwaria baadaye. Wanjuje geithika muno orajeto mukumia Yesu Kristo kajira geithiria Kamau na ngagikwira o uguo arakiuga no wega. Kethi haria YouTube channel itu na ndona mundu gwitwo Bishop Mwai ni wagithio mwina Apostle Kiongo mwehere Jesus Winner na mundu gwitwo Njoka Githuguri ndiri cio na ndia gikuona wanjira ati we warahukire tene ona gutika ndeto icio twaria ciogi uhoro wa kuria mitino ya barabara ya kuma Naikuru guka na Nairobi. Barabara ni kwenda irorwo na njira ingi ni barabara ikoretwo na mitino mingi
maingĩ mũno koguo no horo cio wa kwaramio barabara ĩyo nĩ mũkinyiru na nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũhanĩkĩte gũgĩkinyĩria rĩu twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩra harĩa YouTube koguo ngũthiĩ ihenya Mwenerari onayo iga nĩ heart breaking mũndũ gwĩtwo Douglas Bogwa mũndũ gwĩtwo Jane Kafwe mũndũ gwĩtwo Hosana Wakutus mũndũ gwĩtwo Kamau wa Maspika Tetu Mutetu wĩkũrĩa South B gaithĩka mũno Peri wa Gakaigaithĩka mũno Mary Hector na mũndũ handĩrona Eto Francis Koigi na gĩthenya wa Kamune na mũndũ ũretwo Nixon Buru wa Ndugire mũndũ gwĩtwo Saeed wa Nding'ang'a gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Dondo Wadu na Lucy Frederick ũraiga hapo sasa Brown Pinches ndũkĩgaithĩke mũno na Joe Kanyaka ũgeithie mashabiki ma timu igwĩtwo rĩrĩ Kamau Manchester United magaithĩke mashabiki ya timu ya Liverpool gaithĩkai mashabiki ya timu igwĩtwo Chelsea magaithĩke makorwo na good morning nimekuwa na kiumia kĩritũ mũno andũ arĩa ũmũthĩ marathi mandatarĩtie ciande na matirenda kwĩrwo nginya nĩkĩ nĩ andũ a timu igwĩtwo Arsenal tondũ nĩkĩ marekire Arsenal mũthenya nĩ mathakaga na Newcastle na marahota thũ ciao ciothe Manchester United Liverpool na Chelsea nĩ njũre iratara monete weekend nditũĩ aya yes mau nĩ ma mũbira na Charles Wang'ondu nĩ anjĩra Kamau na nĩngũkwĩra nona barabara ĩyo ya Naikuru nĩ twarithagio ngari ũru Charles Wang'ondu nĩguo aranjĩra onake nĩiguaga hinya mũno tarĩu nona agĩthiĩ kwa Nyahururu nĩima haha Nairobi agacoka Nyĩrĩ tondũ barabara ĩno ya Naikuru gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ ngari twaragwo ũru makĩria na no twaraga ngari ũru no ithuĩ nĩ mũndũ barabara nĩ mabarabara nĩ irabatara ĩkĩrwo nduo no bado nĩ twaraga ngari ũru bara ithuĩ enyewe materebarĩ rĩrĩa moya ngari gũtwarithia rĩ meciria maku marakwĩra atĩa marakuonia atĩa tondũ mahĩtia maingĩ marĩa me barabara ti ma ngari Njoroge ona ti ũrĩa bara yakĩtwo nĩwe mwenyewe ũratwarithia ngari ĩyo nĩ mũndũ nĩ mahĩtia ma mũndũ ũngĩ overtake atĩa ngari mũkwĩ kwa ngari mũgwanja nĩ kwathiĩ wonaga Kamau rĩrĩ mũndũ atira akĩmema ndikanĩrwo akorwo ngari nĩũkona mũndũ mbere yaku no kũmemia agacoka rĩ akahĩtũka akagĩria ũrĩa ũngĩ matawa ũkona atonya ũrĩmwe tarĩ ũkarigwo nĩ ihenya rĩa nako agatonya hau mbere yaku makinya matatũ mĩtino ĩrekeka nĩ tondũ witũ ndikana andũ a Kenya na mũno matereba mũndũ wothe akĩoya ngari anga nĩ tũkwenda tũgathiaga through counseling gwĩtiria ngari ĩyo nĩ ya sacco ĩrĩkũ by the way ndegwe ĩtwo sacco ĩtathia bara ĩyo na ngari sacco nĩ mũkwendwo ngari iria thĩinĩ ngari ciothe itikoo sacco mwethe counselors marĩrie matereba atarani mekuo aingĩ mũno rĩrĩa mũcemanagia andũ saccos mũgeta atarani marĩrie ndereba cianyu ihenya rĩrĩ mena rĩo nĩ rĩa gũthiĩ nako rĩu rĩ nĩ oraga andũ 13 ona tokona kĩarakwĩrĩrio tondũ nĩ speed nĩ overtaking ĩno wa gĩthĩnji rĩ amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa JKIA Jomo Kenyatta International Airport mekĩraga inoro ndereba cia taxi kũu aruti a wĩra JKIA na inoro nona parking ino ya kiro ya ngari no miona wĩrĩga kũu nĩ gwakirwo parking nĩ ndonire parking kũu guothe ndĩakũrire na inoro ndũkanjũrie ndĩroimaga kũ no ndĩakorire bũrũri ũcio wothe kũu nĩ kwa inoro manjĩrie ngũgeithia mũno nĩ mendete gũtwĩrorera na maranjĩrire nĩtũraruta wĩra mwega na nĩ ndĩna ngeithi ciaku special na ndũranjĩra nĩ kũrarĩ nĩ ndaigua nĩ ndĩraumagarĩte na ndĩrarĩ werũ tarĩngĩ ndirenda kwanĩrĩra mũno ndĩrarĩ kũndũ na ndĩrahirwo ũhoro mũingĩ mũno na kũrĩa ndĩrarĩ ndinaigua gũkĩario ũrĩa na gũkũ rũgongo kũrario mĩario ya kũrĩa ndĩrarĩ ũrĩa kũraragio rĩ na ũrĩa na gũkũ kũrario rĩ nĩ tofauti mũno haya ndarĩ Naikuru Saturday kanitha KG rĩu aretwo mũtungatĩri tũmwe tene twamwĩtaga Apostle David Ng'ang'a agĩkakũrĩte rĩu nĩ aratuĩkire reverend na ndĩ kũu rĩ andũ aingĩ nĩ mandũmire ngeithi makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũgeithie Kamau nĩ ageithĩka na wĩre Kamau akang'ethe atĩrĩrĩ kahe ũndũ arona tũtonaga ithuĩ kĩndũ kĩu kĩrekererirwo ngũkĩ atĩa ũraherirwo ũnjũrie atĩ kahe ũndũ nĩguo we wonaga ithuĩ aya angĩ rĩ tũtarona niĩ nĩ niĩ Joshua wa rũrĩrĩ by the way niĩ nĩ niĩ Joshua wa rũrĩrĩ rũrũ ndĩna ũndũ ndĩrona mũtarona na nĩ gũthiĩ harĩa ndĩrarĩ rĩ njikaire haha rĩ
gavana wa Mombatha araikaire hau uri ndigukiria ndeto icio hau riu ri by then ndigane gukurehera mananathi Wajakoya nä araneanire ikonia igima rĩa mananathi nä å kå njä ra ngä re nä å kå gä ra mananathi nä ngå gä ra mekuo thengio må no Wajakoya ikonia igima mananathi mega må no hwaä ndä kå rä a igima na Kimani wa Gaciĩ nä agä kå geithia ndageithä ka Milika wa Mbui wa Mwangi ũyũ ũtũtwaraga Caina rĩ nĩ atũgeithia rũcinĩ na rauga nĩ akenaga nĩ tabarĩre no itũ Boniface Gĩkandi ũyũ wandĩkaga ngathĩti ya The Standard ona kĩranjĩra ndarĩ na ũru nĩ ngeithia aratũgeithia rũcinĩ MC Majipia wa kuma kũrĩa Eldoret arauga ndereba magĩe na ũigĩrĩrĩki tafadhali rĩrĩa twĩ barabara rekei tũgĩe na ũigĩrĩrĩki ririkana mũndũ ũcio ririkana nĩ mĩoyo ya andũ ũkuĩte Gĩkandi ararĩ Caina okire Jumamothi rũcinĩ na arakorire Caina nĩ kuonagwo Inoro TV Njoroge nyũmba itũ nĩ nene kũu andũ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ marĩ kwĩngĩ mũno ngeithĩria Jeff wa Rubis Hakanyua Magumu aruti wĩra othe a Sakeja Driving kuma kwa haraka na Dr. Wakili Jerry wa Peace Haven Kamakis Bypass ni Admiral King'ori wa Magumu na Admiral nĩ ngũgwetha nĩ ngũka mũciĩ nĩ ngũmenya rĩa ngũka nĩ ngũgwetha ndĩna indo ciaku ndanengerirwo handũ koguo ũririkanaga ndĩna indo ciaku rĩrĩa ngũka mũciĩ nĩ ngagũcaria ngeithi icio ingĩ wa gĩthĩnji ciauma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Oyo Jeremy Damaris ndamuona no amuona ndari na uru no ngeithi Joshua kuhana atia Salimia Njoroge thengio muno mundu gwitwo wa Njovi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na wa mwisho nĩ mundu gwitwo Hosana wa Kutus onake na atugeithia na Mr. Jagon nĩ aracokia ngatho nĩ tondũ wa ngogoyo ya muthenya wa ira niguo katwikirie tugicokereria mundu gwitwo Kamauri tucokererie na ngathĩti cierĩ twina ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard mundu ngenda gutwarĩria 2488 na mwana wa Ngatha anyuaga iria rũcinĩ mwana wa Ngatha tu akureherwo njahĩko nagedia no fresh ndageithia mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Siri ya nyanya ni production. Ile unapata kwa wingi. Kama ni eka moja umepata tani 30, au umelima eka moja umepata tani 10. Unaona tukizo na 30 settings, wewe uko nyuma. Ukulima lazima uandamane na agronomist. Yes. Wale ambao ni wasomi ambao wanajua ndawa ni gani ya maiti, wanajua ndawa ni gani ya hii, fertilizer yako namna gani. Murimi agiruta wira wega fiu arime aikire fertilizer ore fatire gwikirwo na hure ndawa wega ndage agakirita makana matatu guo ari oika. Niwekete magegani wambaje
Kwangu kwema, kwangu kwema kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Subhanahu wa Ta'ala. Nirwathikara tuskiti twa andũ Tanzania. Ni maragia kindu giothe maragia na githweri. Wacha kupaniki. Wacha kupaniki. Mbona na paniki? Tingia gazeti ya Daily Nation. President William Ruto ri oundu wothe okanaguo no kurumio. Endekithio haro tariu ni okire no horo wa nyumba na nie nawe ne jone turengagwo he mbeca turengagwo kuma mushara-ini cia guthi gwaka nyumba. Riu ri hena andu mathiite igoti-ini makiuga kurengwo kou kwa mbeca icio ri ni mugaru na watho na magacoka makuga hena muthutukanio wa githinji wa nia maraheo nyumba ici. Ogethie kuria kwaruti wira a muingi ni civil servant kuraheo nyumba andu marathuranio. Ugakora ringi ni gwakiheo nyumba we ni waheo ni ndina heo. Ni criteria ri kwira huthika nigetha mundu aheo nyumba ici. Niguo kama tutirikanie mwirori atiriri undu wa housing levy ni wambite ukarehwo kana ukarehwo bukirira tene na thirikari igicaria gacira ga gutua ituike ni igoti tikiria ti igoti ni marihi anyita tondu hari utiganu wa tax na levy maya ni marihi riu ni matukire marihi tondu korori ari tax ire ni yareganitwo nayo. Riu thirikari igicaria gacira ikimitua levy riu ri there is a fresh petition irenda atiriri uhoro uyu wa marihi maya ma nyumba ri weherio utuike to nginya to muhaka tondu niki President William Ruto gathetie kiandika atuete uhoro uyu wa nyumba ithara itaria kiuteti ni arahuthira uhoro uyu wa nyumba gwetha kura no anyita arahuthira uhoro wa nyumba kwiyethera ngumo ya kiuteti koguo hena andu magithite igoti-ini makienda Njoroge tutige kurengagwo mbeca ici kia hinya tondu turengagwo kia hinya na riu ucio ni undu mothietwo igoti-ini. Undu wa keri uthietwo igoti-ini ri president ni ararega guthondeka kamiti kana tuge gikundi ni kamiti ya andu othe marehwo hamwe ni wetwo multitask agency hoge citiganite thondeke kamiti fulani na irariri kamiti ino ni hote guthondeka kindu gigwitwo ri ni hote kuhurana na ungumania. Riu ri hena andu magithiete igoti-ini na igoti rigiathana rikirugamia wira wa kamiti iyo koguo ungumania no ugithie na mbere. Haya undu ungi ni kamiti ni akirugamirio undu ungi president akiuga atirira ndara mahutiro ni ngaheha cia 2017 ginya mwaka uturiri ara mahutitio ni ngaheha ringi makagura ramwe magakua ri thirikari ikiona ni wega marihwo na guthondekwo panel niguo jaji ararugamia wira wa panel weyo kana wira wa timu iyo iria ibatie guikara thi icire yone andu mekurihwo atia na no kurihwo na gukurihanwo atia. Riu uhoro ucio naguo ri ni murugamia mau ni maundu matatu ma president marugamitio. Wa kana ni arehire nyamu itagwo chief niyo insurance iria na githungu SHA ni mutaratara wa ugima mwiri no riu iruga ikoragwo ifuri-ini ria chief tondu chief niyo itagia bia ni itagwo social health insurance fund ni hotaga kuriha maundu mangi mothe one riu ri uhoro wa nyumba muno wa ubuthurwo ni riri ni miario ya iceku ya president hindi no racamanitie na aharimu aruga atiriri 20% ya nyumba icio irakwo ri ikunengerwo aharimu. Anyita nugo akiuria atiriri nie itari mwarimu ri na ndirarengwo mbeca na ndimuruti wera wa thirikari ri nie ndi wau agicoka agithie kuri anake aya marathakaga mubira aya Harambee Stars akimera nao atiriri nyumba mukuriha nuthu murihirwo niki na ni kurengo turarengwo mbeca ici inyue kare inyue nigetha mwike atia riu atukani arahuthira uhoro uyu wa nyumba gwikuria kana kwiyaka ki uteti. Riu ri heci uri ikurio maundu maria president arendekithagia nigetha akaririkano namo ni mahingo ni igoti mugakiuga maundu make matia succeed atia na matiahirwo kanya niguo andu ataramu akire marori ataramu aria maragia maundu megie horo wa kurora mwathanire ri marori atiriri Kamau oka na kumuramura ngatheti ri mundu akaiga ndikamuramure waiga ni ukunda kurehe mohoro ri ngero ndikarehe ugagithitangwo na ki Ruto agikorwo niguo one ya mbere niguo umwe wale matwarite macira ma igoti-ini ri etagwo Dr. Magare Gikenyi haru kuroria atiriri president ri ni arehire housing levy ya hingo ni igoti kana ni renda kweherio ni igoti ni iganine ungumania ahingirwo ni igoti ni igarihe andũ arĩa managurara
nĩ ahingĩrwo nĩ igoti nĩ aiga mũtaratara wa chief naguo nĩ wahingwo nĩ igoti nĩgetha ũmũthitange 2027 kana nĩ ũkũmũhe kura kana ndũkũmũheri ũkamũtuĩra na kĩ good hau kĩanda tũrĩ hau front page ya Daily Nation nĩ mũtino ũcio wa mũthenya wa ira kũrĩa Kariandusi barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru andũ 13 makuĩtwo nĩ Nissan marakuire othe hau thutha wa Nissan ĩyo kũhũrana kĩongo gwa kĩongo na turera uhoro mucongi no horo tari mwega kiratu kiu urona hau giki ni kia mutumia urakwire aratiga kiratu giake na ndereba ucio kwaria ma nitathi page 8 tondu video ndemeonete ni overtaking arekaga wandathikiriria theuri eta theuri theuri wa kiri theuri aca mwandikitwo wa mohoro wakuma muno ucio wa Naikuru theuri ire ni ndona akiuga atiriri ona bishon ucio ni ndona mwandikitwo wa mohoro ndona akiuga atiriri Robert Maina ndona akiuga atiriri mwena ucio wa kana barabara yo ri mundu ucio neroneka ni kugera aragerete mwena uria tari wake na ndona ningi andu magitaririe rugano ni rumagia atiriri uria urari thutha wake araiga atiriri ndereba ucio nitagũcũnga aracũngire tondu ni aronaga ine ati ni arona ye barabara na ni arona kiro ni ukayukite na ndarehera ndika ingi ona gikorwo kaingi we sobari kana utari datoro litacungite no menya ni kuona ngari igioka no ngakirigwa ati kaha mbere hatari karite andu maramwira barabara ino ya Naikuru ni barabara ugwati muno na ni twiritwo black spot cia barabara ino ririo kama utaturirikanire reke ngwire ririo guthie na bara ya Naikuru kuma girigiri guthie Kikope au ni horu muno guthie St Mary's yes Baruko Ihedu Raini Methuri Soisambu Weybridge Kinogi na Karai kwaja ni hadu gwati muno ni tuge atiriri wai tukana Ivasha farafara ne juru farafara no ni farafara ya fata muno gwe bururi wa Kenya tondu ituthinyitithanagia na guthii Uganda guthii South Sudan guthii Rwanda guthii Burundi ona guthii nginya Congo no ni turero haha atiriri gitumi kimwe kiracungiriria mitino barabara-ini no ya Naikuru wa Githinji na ni wega twiri andu ni reckless driving ndereba kwaga kihariro undu ucio ngi ni gutwarithia ngari mundu we muriu kama andu ni mara tutire na hadafu fara tutire hadafu mitugo ngari ni njake wega ngari ndere na mahitia yes ona barabara ndere na mahitia we ndereba niwe wina mahitia reke itumere ru ndona kaundu kangi ndona kaundu kage mundu ni kare kwa Githinji wona mitino miingira hanika riri ina njuragano kana iroraga andu irahanika utuko mathaa ma kihwa-ini tondu kuratika 26% ya mitino ya guku Nairobi na 30% nationwide yukaga gatagate ga thaa imwe ya utuko na thaa 4 cia utuko hindi ya gwathira ngari bara tondu hindi uguo andu matengeraga na gwacoka gutika atiriri thaa icio niguo mundu akoragwo akerura Kamau na nyita arema kwina ngari gutiri na ngari nyingi bara mundu ni muriu na mundu arona wega bara riu ndahura mbica andu a 13 makua matiga ciana ciao matiga endwa ao matiga family ciao hau harari na bread winner ni akwira muti no ni tondu wa maitia mandereba ejeroga no mieri kenda mithiru Kenya gukwite andu igana na mitino 3,397 tajikira ni kuga ni andu 12 o muthenya andu 12 ni marakua yes ni tondu wa mitino ya barabara nda tutio muthiri ni ange megukua tutue rucio ri ni ange megukua na nui ni gutengeragia ngari ni kwenyeria ngari reckless driving ni mahitia ma mundu ti ngari gwakwa uru ti ngari ina thina njoroge ngari thia no riratwarithio ungenda thie speed ya 150 ungenda thie speed ya 50 ungenda thie ya 10 ngari ni gutwarithio ni mundu gutire tigwetwarithia retwarithia koguo ni mahitia maku we ndereba wewe una ngari yo no no thina watwarithia ngari uru ni convenience ga ginya ndora mategubangirwo gukua ukamoraga tondu wataru watwarithia ngari uru urakoria andu mutino tari na kuri ori tondu onire hena ka video ndatumirwo ni uri Nissan niyo yahurana ri na urona ukahahukai we ndingenda kuona nie ngari ire rari thutha ri urona nawe yathie mona ni akorio iundu Afrika undu kangi nduthi ni tiga gwitikira gukuaga andu highway thiini ni itwarage andu nya ku thiini nduthi taru Saturday no ngiria kama wala neti ni gukwira ri ndagitari ri he muthuri ndonire oya kana gake na
Rua agakuo kana gatikire gatagati nake ekiria thutha arafu ri hindo ingia aigirwo na uko thutha koguo ne gicomoka hau nduka-ini ri nituoni eta gutindiko ya tindiko mundu wathia na bara ya twirire atirire ati mwana ku kana kacire gakigwa haria barabara ya rami haini rimwe ri tani tuthie ndeto inge Njoroge turugame page 9 page 9 kuratika atiriri mubango wa kuithia andu kura ukuria ciringi bilioni 7 kuoya kura tu kuoithia kura kuma nginya 2027 taka tutithurane na thimu na ithuo thia Kenya twina thimu digitally mundu gwitwo IBC chief Erastus Ethekon na Ethekon ti mukuru kungirana miaka mingi ene miaka 48 ni marika maitu uyu ni brother Ethekon weru ndungirwo ati we mundu mukuru we mu digital nduri ndungihota kwira andu 7 billion ici tingihota gutwira undu tungithondekerwo mutaratara mwega tukorwo ati ni tugathurana online kakandiko ga githurano ga guikia kura nike gategeria mundu nakio tuthurane ni kwanja ingithurana thaa ici ni ya kuingia mikio riu ona tu tuikia kura riu igatarwo hindi iyo billion riu twathie kuhara line tweka ndi tuthire 7 billion kuoithia kura beca nyingi ma na turogire na MC ura maraturiire mbia cia thabari ani tukumacaria mandakariire muno ma MCA igwe ndaiga atiriri araiga atiriri Ethekon araiga ati maratanya kuoithia kura njeru milioni 3,300 iria igukiria 7 billion. Now the question is, yes, ask the question, tutingihota gucaria njira ingi ya guthuranaga tutegutire tukioithia kura ici mundu ya kibandiri akaheo kura automatically no kuhotekeka tungicenjia watho wa ithurano ngicenjio ri Njoroge wa githinjio na no tuthurane na thimu watho ngicenjio wikie message iwe hari yo ri uge gitiga president governor fata ni umenye kwanyu guthigutira twari anyway haya tuthi page riri turenda coka thutha tuthie page 6 ni hode Raila Odinga ri no wamuona ni ndamuona na ni mutongoria Raila ni ari kiama atongoragia gitagwo ODM aruna Raila hari maraigwa mari jitare na gikuyu kiega ri ni njiriri na tikasha wa njiriri mne maraigwa njiriri ni undu wa miario Raila araririe ekonie githurano gia 2027 tondu hari kiuria Raila Odinga aroririe atiriri njigwa githoma wega muno atia nikiuria kire kwa hau who told you that ODM will not have a presidential candidate in 2027 no wakwirire we ndeto cio wina cio na ku barabara ri urakiria andu nacio ukimakinywa cai ri no wakwa utakonde ati ODM ndikarugamia mundu gitigia president mwaka wa 2020 ruo ndocio tumite andu ake arumiriri ake marigwa atiriri tukuga 2 term kana 1 term ne tuko marorania rure Raila waigo uri rure twe 2 term kana 1 term gwiciria ni hena confusion na Raila ne gukio agithereria andu ake nigetha mamenye mekwa mukiria ruriku no ni ndaigua mundu uratarana andu ra mathathaura maundu makio tati maraiga atiriri Raila kuga both option open taigwe but by keeping both option open ya support Ruto na kwa ukam support ire Mr. Odinga has once again demonstrated his political unpredictability mutinge mumenya emwe no riku kiuteti mutinge menya Raila emwe no riku kama ure kethu cia kwiti kamenyage uri oreka rekethu cia kwiti kamenyage uria kuri ororete riu ni arehete kindu kiretwo na githungu anxiety kwena kiagago tondume anxiety ni kiagago anxiety ni kuga atire na anxiety roka kuri andu aria mamusapotaga Raila Odinga tondu marigwa atiriri twata guthi ningi mona Ruto turumio kana twage ningi twage gusupport Raila turumio na kuratuka murugamo wa Raila Odinga mwaka wa 2027 ni ukarehe ngurani nene muno ya either President Ruto athurwo ria keri na njira huthu kana githurano kiu gikaritoha muno Raila agisupport Ruto re-election ya Ruto igakorwo ihuthu muno Raila agirega gusupport President Ruto githurano gia 2027 Njoroge will be a bruising contest. Let me ask you, Raila haria eigite ina situation ire arire agithimu ng'ethaniro no mamwitikire ndukajokerie Raila haria eigite ri agikara mwena wa Ruto ri andu ake no mamurumirire ni woria kiuria kiega ni ugucokerio reke nie nguhe cia macani page 7 yes
kuratuika macani ni mararihwo bonathi no itirarihwo uria kwari last year kana miaka ya na hau kabere tondu chairman wa KTD etagwo Chege wa Kirundi ni Kirundi ni erega kuga atiriri mwaka uyu mbeca itiguko uria ciari tondu wa maundu matiganite megie uhoro wa uria thi yake mabũrũri kana thi ciake mabũrũri hana ni nguona ari wega mungejetekeria wa githinji mwe na mase tondu nyuo mukiugaga rucini Chege wa Kirundi ari ukai mutongoria ucio oke atwire atiriri niki giatuma uria marihite hindi yo ngena riu ri tofauti no yuma tondu tariu Kiruti factory ri kiruwe kuria Murang'a nio ihutitio muno mwaka muthiru kiru marihire ciringi 51 mwaka uyu kiru mariha ciringi 33 icio ni ciringi cigana ciora ciringi 20 hakuhe ciringi 20 andu akiru no mende kumenya gwathi atia ciringi 20 cia thiko Mununga last year yarihite 62 rwe kuriha 57 king'ori giathiku imenti kuria kwa arataitwa amuga amuga imenti marihite wa ciringi 60 na ndo imenti mugeni marihite ciringi 60 riu mekore ciringi 56 ciringi nya cia thiko no uria nio mate mbeca nyingi kiru ni atebia nyingi aya ngi matete ciringi 4 no kiru yatebia cigana ata ciringi 20 kiru yata 19 no riu nikio gukwiraga mwena wa East ri mutirate nyingi kuria gutetwo no ku kiru ciringi 19 ungithi kundu gwitagwo West Rift Valley Farmers aria makao kundu gwitagwo Kiamokama and Rianya Mwamu meko ciringi 10 per kilogram meko ciringi 10 haya Njoroge tanjira atiriri tareke thome kaundu ke haha kandigithia uje one kana we ni kunyita this is a very bad year for us ni mwaka mũru mũno kuri arimi a macani even with increased volumes sold ona tuongereirie macani tukendia macani maingi ukira maria twendetie last year the shilling has strengthened from 160 shillings to 129 shillings against the dollar, a huge loss for farmers. Yeni man dollar ciringi yanyu ege improve re inyu muredi indo na njari ni hathara taru no igwa last year ri koguo turakenaga ati ciringi ni yakwa wega kumbe ni hathara kuri arimi yeni taru ri nituge wina macani kilo 1,000 dollar ira ciringi 160 koguo icio ni ciringi 160 kana ni ciringi 16 million kana or whatever you call it ekwari month 9 ire siuka 120 siuka girigana na 29 aya diroi kumbe dollar yagwa ri dollar ingigwa kana thogora wa dollar ungigwa ri uteithagia mundu uria wa Kenya uragira kindu no tiro ra export import taruko ni kindu uragira China ri na dollar ri niguo guteithika no gituma toguo ni hathara kuri ni ikaithĩ no ikaragwo atia haya Kirundi ni arauga atiriri ni megucokia ngatho ni acokere thirikari ngatho tondu ni eheririe igoti riria ria kiragwo indo cia go park macani riu undu ucio ga support kindu kiretwo value addition thirikari ni igirire ciringi milioni 300 guteithiriria value added products nona to nyoka fi wa Easter mara na macani maretwo kupati no mona mugateithiririo ni thirikari kwa add value macani manyu hena ciringi milioni 300 hena thoko cihingukite muno cia macani kuria China na kuria America no kumbe ni dora ni dora yagwa mugugikatia riu igwikwo atia ningi yambata muno uyu yambata indo ikugia goro guku Kenya tondu indo nyingi iria tuhuthagira guku na thio Kenya ri yani Kenya tukorwo na kindu itagwo unfavorable balance of trade as indo iria twendagia ri na iria tuguraga ni tuguraga indo cia mbeca nyingi ukira iria twendagia ko tu in a situation where buy indo iria twendia nicio nyingi ri tungenda dollar ikorwo iguru na Njoroge thirikari ni kwenda kuhe wira wa kuheaga andu uhoro wa gutaragiria ni utaragiria maundu wega muno thirikari itahotaga gutariria taru hau no igwo ni watariria wega muno ni andu igana moyo uguo thirikari ni yuka kwira andu uguo tondu taru ni ngurakarite muno kuigwa Kiru ni arengerwo ciringi 20 kumbe ni ndora irarehe thina taru ona minyitire ya maundu ni koragwo yemiritu muno tagu handu ndironire gatheti-ini ya gatheti ona ni horo cio njiro kumira gatheti-ini wiki ino ri thirikari ni renda riri kunyihanyi gwikira cap mbeca iria irengagwo ni kambuni iria citumaga mbeca na thimu telecos mbeca iria matumaga ri ni gwikwo capping ni thirikari nigetha igatiga gukorwo cie nyingi guteithia muhuthiri wa thimu
Kuruke hau kienda ministry ya githomo no irathi na mbere na guthurima macukuru maitu na nitukionete thukuru nyingi muno fake ni cionekete ona fake learners haria kienda page 7 gutire thukuru itaragererio mutaratara uyu wa guthurimwo na gukinyeria riu ni kuonekanite thukuru 33 gutari cukuru gutari non existent that itumagirwo mabilioni ma mbeca. Ministry ya githomo irauga every school must now undergo a rigorous validation process to confirm registration with the county education board and the posting of a substantive principal by the Teachers Service Commission. Kube besha maitu ile ciuragira maghost learners na maghost schools. Na nikio rarigwa atiriri niki kiratuma mbeca ni itumagwo no thukuru igiti na mukira mbeca kumbe mbeca imwe cia bago thigukirengerwo gitingiri tondu itikina mwana irathi guthomithia kugo mbeca cire cirariagwo no ni Kenya. Who was taking this money tondu riri gutire kindu na nitutiga gwika atiri tutiga gweta kigo ghost worker gutire kindu gitagwo ghost no na grade 1 to 6 schools must report the number of boys and girls. Yes. Muga shukuru ito na tohe toto. Yes. Na toiretu toto. Yes. No ginya, while secondary schools must supply figures for forms 2 to 4. As there are no form 1 students under the current age for 4. Yes. In addition, no ginya muneane UPI, assessment number, full name, gender, date of birth, birth entry number, mwana sherohe kanya mwana yago, and any disability. No ginya tomenya furoliwe na ciana cigana na ihana atia na cietagwo u. Nigetha mbeca igitumo to tuigana na tuiretu ni tuigana tondu turatika atiriri taru no ni ginya sheki rehero thina ni gutuma mbia thibitari fake gutikoragwo na fake ni kacera gakoragwo ga gucaririria gwika atia kuria mbia na no ginya twanjie ko name situation uri hana tige kuga ghost workers kana fake schools. Mwalimu wake gwatia atiriri ndetirie birth certificate ndie ndareherwo agacoka ndamenya ria gucoka gwatia gucoka igi atiriri mwalimu ati nie thukuru yakwa ndumagirwo milioni 1 ritandi atumiro 800 kugo twina thiri wa 200 na gutire ciana erwo rehe ciana irie ahatire orio eha bathi ni nderire aciari matire marona bathi maheni matheri njoroga ni wathi gwetha birth certificate. Birth certificate mundu acigia kana ri thibitari ya thirikari heo kanyumba to notification. Yes. Kauni kwa notification ko gutwaro ne obathi bathe ona private no ginya oneyo ona private no ginya na birth certificate utekia kana orege ndegeni na muthenya umwe utamionete no ikorio ina cira iri hagiro bia cigana riu ni ri yanjiriga kuera mwana wako ari haria Kiambu ri ndetirio ciringi 300 ndika ni ciongereirwo na angithie kuriha mundu wari thutha kwa kenjera wa kangetha ndungiriha 300 reke ndihe akiriha ciringi 300 no acokire kundia 2000 to haria ndathire tukiria raji no wega ti na thina icio tindo ciagaga ni ciegwatio ciarimwo itiagaga taru huduma center nyingi biu ni muno ni nethiete haria Kiambu ha bathi na ndoire mathaa 3 ngirwa wakangetha uka mathaa mangi woe kiria unengerwo citiagaga iticeragirwo ni ciegwatio cia mwarimu nigetha arie bia augage na ciana ngiri no ciana iria cie thukuru ciana 600 na muthagacoka tukwa atigutire bia rugama page 13 ri hena kindu gikugia andu kuria Kirisho page 13 ngwenda one mbica i hau Kirisho kwa ngaro ya witu page 13 ki gethi na mbere no na machine eno machine ne kuinukia andu aingi muno eno ya gutua macani eno machine kuinukia andu aingi muno machine eno rukuratika machine eno ireto Browns East Africa Plantation kuria Kirisho rukuratika kambuni eno ri na ni kambuni nyingi muno cia macani cioikaine ku uri ni renda kufuta wira andu 2000 through voluntary early retirement atongoria ako ure ni makoto makiregana muno matikoretwo makienda uhoro wa riri wa machine kuhuthirwo ni gareke andu magatio macani na kambuni eno ri ina migunda mingi ya macani Kirisho ni ku ni Bomet na Kiambu ni rwathie Kirisho ni guthaka muno Kirisho ni guthaka muno macani na kwiriera ria kibura gutura atakeheho na mbura ni Kirisho kata kire bururi wo tonga mwingi muno riu no waigwa machine eno ona Kiambu ni kurehwo tondu kambuni eno ri ina migunda ya macani matigafuti andu itu
riu naguo rikora tuika atiri riu andu aku ni maranege na makaiga atiriri macini no yoka ni gutubutithia wira andu ngirigire ni ingi mafutitwo otho gutua macani kwi goro gutuithia macani kwi goro taru nona taruku kirisho nona acio a macani manini marariha ciringi marariha gukinya up to 11 shillings ta njira ya atiriri gutua macani kilo imwe kwanyu murihagia mbia cigana tondu kilo imwe no nginya irihwo no macani ma urarihwo ti ati ni macani ti ati ni mbeca njeru korwo ukiheo bona thi korwo mbeca ciaku iria ci uigeirwo Njoroge no naga story kanini ke hau karetwo women look to Chamas to grow their investment atumia goko Nairobi ire ru ni rugano runene ndio niki gitumite rwikirwo tari gabila garora ndikitwo ni Samike Mato atumia goko Nairobi ire matigicokaniririo ni mundu retwo Wangari wa Njono wa Dove Ministries Kawangware arathia gituri-ini ga atumia uhoro wigie riri kuigithia riu atumia Nairobi matiraguranira ikombe na iciko na thaburia marurinja ni investments using Chamas to buy property and grow their income atumia Nairobi ni moimira uhoro wa kunyitana magathondeka chama ni kiama kiu gika invest ma apartment ma biashara maya manene riu Nairobi atumia matiranyitana kuguranira iciko na thani ni co invest daru maragurie broti ithatu Embakasi Central. Success stories include Embakasi Central women who pooled savings to buy 3 plots for rental housing. Maranyitana maragura broti ithatu megikundi marenda kanyumba cia rento. By the goria ri niki gituma atumia magithondeka ikundi ni cikaga muno ukira cia rume. Atumia ni mo na atumia tugaga matiendaine no mathondeka kiama kiao ni kirugamaga. Atumia ni maururanagia muno. Ni mamenyaga nginya magikombera kana we ni kuhota kuriha nithi tukatwacamania bypass kana camania Kiambu Road ri ni tukumenya gwaku kuhana atia no atumia ni maceranagira na mende to ucio ndukamukombere ndari thamos ucio ndukamunengere ndari na atumia ni arigai ugikira handu mari ikururania kumenya ona ndirakimenyire kaundu mana atumia na maundu maria mekaga matikani undu wa rume ona mutumia kirite nguo atikirite high heels ndekira ni undu wa rume ni undu wa mutumia ucio na rwari kana tugithoma story last week turona atumia ya nene manager uria maranyarira toto nini no rikana story yo na ire ndagutirora ucio ngogoyo-ini atumia senior ri matiga kuhinyiriria to junior no ruwa Nairobi ni tuona uria mareka ruwa Nairobi marahuthira ciama ciao kugura property they are investing na maratongorio ni mundu retwo Wangari wa Njono wa Dove Ministries Kawangware ingemuona ri uyu Wangari ri ndamurehe atondu ni nyendete ugu areka mwira ucio ni araruta wira mwega na kaingi ni koraga atiriri mutumia mbeca iria araruta cia kiama ri ciumitio kuri o kuri muthuri katari otwito tuoya ari mutumia kamucara gake ndu menya ni kake na kuria gathiaga no ru tubeca turia wa munengera twa gwika maundu ma ku nyumba ri ni kwata ni by the they are very good they are economists by the atumia no mahote gwika maundu ma ikoni mutumia ngumnengera ngiri imwe ingire thoko tundu turia tukugurwo hau we kuma hau na meloni cia matano kubageini mabageinaga ndingihota uwezi ukaniuzia 200 ona atumia matakenda ona ngethia andu a thoko ri matakenda kugurwo muno ni atumia mendaga arume tondu woka werwo nduma already ati akioho ni matatu wango ni haria mitero tondu he nduma njega muno kana njirere yaku mana Nyeri kwi nduma njega muno cieragwo ni atumia acio bara wamwira akwira ni 200 we nducokagia no mutumia arima hau na wanuite andu kana gure tondu wainuka nacio wagura indo cio inuka nacio ukorwo ni uhenirio ni ni nguraga aya ukora atiriri ugurire niki no kuria gutire tathie page 17 ati winuka na nyanya ni ngiguraga nginya nduma tatiga ni ngithie ngore nduma njega nyone nduma thakari ni nduga mangagura tiga Njoroge tiga kuguraga indo icio tiga pio ikuria ni ukuria no kucigura okay ekiagura page 17 ekiagura okay tiga we guraga unyama mutarani Kamau tiga page 17 bisha kana tabetrole niro di haria Karioko hakorwo na kiria Karioko de muthimo no na kora tikatiriri
kaundu gaka ka mitungi no ri kahete andu ingi wira ina plastic ni mitungi no ko imete industrial area no yoka guku ri endagia tari kuratika mutungi umwe uma kuma ciringi gana guthi na iguru baitho ngiaga mitungi thie haria Kariobangi ehete Kariobangi haria Karioko market ni handike hau mitungi ni maingi muno na ni yandikite andu ingi muno wira taru John Gitonga ri akiri wendagia recycled plastic jerry cans uyu na kagoti ga papu endagia mitungi no mihuthire na ni igana mutungi wendagio kuma igana ndio ne ihũthĩra kũrĩ icagi-inĩ gũtaha maĩ nĩ mĩega mũno tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũgĩe ihinda nene ũngĩ na nĩ ngwenda rĩrĩ twarĩkia na ngathĩti ya The Standard nĩ tũgũthaka video ya mwanake ũrĩa tũrateithirie agĩcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa maramuteithĩrĩirie rĩu e wĩra etagwo Maina ũrĩa twathomire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation augĩte arenda ciringi 10,000 Njoroge atĩ anjie wĩra tũramũheire makĩria ma ũguo hamwe na mwĩroreri witũ rĩu Maina sawa ndeci thaa ici nĩ endetie matumbe hakuyo 500 kana 1,000 rũcinĩ rũrũ wakamwĩra tũcokete tondũ nĩgũtuonia video ĩyo rĩ nĩ ndoria mwĩroreri atĩrĩrĩ gũtua macani kilo ĩmwe nĩ mbeca cigana nĩ mbeca cigana nĩ ciringi 14 nginya 15 wakora mũtui-inĩ athũkũma mbeca nyingĩ ona rĩmwe gũkĩra mwene ndagĩtue haya rĩu nĩkĩo kamacini karekwo atĩa kararehwo rĩu it's a difficult situation macini ĩrĩa yoka rĩ aingĩ nĩmekwaga wĩra haya mwene arehe macini ĩrĩa rĩ nĩekuongerera baita Njoroge macini na mũndũ rĩ nĩkĩ gĩa bata gwĩ bũrũri haya ambethikĩrĩria na kũrĩa rũgũrũ rĩ mwena wa rũgũrũ wa bũrũri wa Rift Valley rĩ mahũthagĩra macini ĩyo magatua macani makarega gũtua mega merĩ na mũrũri macani mao magakorwo mena quality ya thĩ makarĩhwo mbeca nini ona ithuĩ ndũrona marĩhĩtwo mbeca nini ũngĩũkana na gũkũ mwena wa Mount Kenya rĩ mũndũ witũ wa gũtua macani ũrĩa ũratua nĩ nyonaga magĩkagwo nĩ gwitũ gũtirĩ macani nyonaga magĩkagwo nyonaga matuaga merĩ na mũrũri mũndũ atuĩte etuĩrĩire na moko rĩ tondũ nĩ arĩthiĩ nginya gĩthĩ-inĩ kana harĩa maigaga macani athure marĩa moru rĩ magakorwo tũratwara quality njega no rĩu tũngĩtie tũreka macini kau waigua na gũkũ rĩ gagũthũkia nginya quality macini cio nĩ cieherio Kenya na baita ĩgũagwo macani nĩ matuo na moko rĩu wega nĩ atĩa tũtingĩbuta andũ 2,000 you are right hapana andũ 2,000 nĩ aingĩ macini icio nĩ icokio kũrĩa ira ciraumire andũ 2,000 nĩ aingĩ mũno sawa wambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ Harambe Shamba Harambe Taito Ahadu aito Ni mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka goro gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499 Eni ũguo nĩguo kũrĩ no tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩrĩa o gĩothe gĩkorwo nakĩo site visit nĩ free of charge tũhũre thimũ namba 0704 300 1 kana tũcereke Kamakis Naivas Building third floor office number 27 Harambe Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya uko insurance ya kwihokwo kuri ngari cia kui wa muingi magitigirira ati akenya ne makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagate ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku muthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningĩ no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. hatakire undu ungi he undu kunjuragia niguo he rugano twathoma rwa atumia methika ruma rwa news-ini atumia me thibitari ya Thika level 4 nikimeka tondu he mundu ndona kinyandikira message ya maragire twana nguthomere nigetha urunyite wega please tondu message ino ndona maundu ta mau ni mahutagia muno mundu ndona njira ati atumia me thibitari Thika kakeha ri haha korati katiriri thibitari wa Thika level 5 ni umurikitwo ni kiria kirerikana atiriri ni kuhingiriria arwaru aria maremetwo ni kuriha mbeca thutha wa gutanahirwo na ciana yo ni level 5 kuringana na mbica ya thimu iria yoetwo ni amwe aria me thibitari-ini yo me wodire thibitari ucio marauga ati amwe makoretwo kuo ciumia na ange mieri thutha wa mutaratara wa kuriha marihi ma thibitari wa SHA kwaga kuruta wira riu ni Kiagabu urathite kuga tuonia video kau ka mutumia mwe thibitari kana mae thibitari na ndona thibitari theru muno Thika level 5 no mwana kuhingiririo kuu for me ona ni ndaiga
I don't dirona iyo tutiga wona tega tuone hani tatuoni hani ni mutumia ucio akiaria tondu message ino Vika level guku nikiria marau washa kwaga kumarihira. Si tuko hapa Thika level 5, tumefungiwa hapa na bill, na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa, tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA yezi katusaidia. Kuringana nao amwe makoretwo guku ciumia nangi mieri makiorota thibitari uyu ni kwaga kumatumberia thengia wa gukorwo mari aciaire. Kuna mtoto niko hapa nimekaa miezi 3 na sina mbele wala nyuma, nyumba yangu imefungwa, nimeambiwa nimekaa huku, watoto wanalia jumbani, nitafanya nini? Watoto wangu watakuwa chokora na ule mwingine niko naye hapa. And then kuna wale wako hapa miezi 2, kuna wako hapa miezi 3, miezi hadi wiki. Ni so painful kwetu, tungeomba usaidizi wenyu, mtusaidie tu please, ili tutoke hapa tuende tushughulikie watoto wetu. Marauga ni giko kiraiga miturire yao hamwe na ciana ici ugwatine makiuga wanyita rugano ruu kama juga gatiriri mundu angithie kuheo mwana thibitari ya thirikari ri na ndika thirikari haniko njigua ri agire kuheo utungata for free tondu ko ndreciria ta thirikari no iciria tondu ndreciria ri kana gagaciarwo within 18 years tungikarera wega ne gakari haigoti Ega tutongia twe thirikari ko thirikari agire kuona potential taxpayer koguo netige kugio agiciarwo tondu ni akagio akinya miaka ya 20 kuriha akiriha igoti ko mwana ngi thibitari ya thirikari gwenda kuga ati na njira nguhi agire tondu kana karakigwo thibitari ni kaiko ni nyina uremetwo ni kuriha na ngori kiuria kiorimo tondu urimo no ho uge umaga ri wai hingiriria mundu thibitari bia ikuma ku kamundu athukumaga thibitari na ndona ri ni ritatari ya keri koigua Thika andu ni mahingiriirio ri ni ritatari ya keri koigua Thika thibitari andu mahingiriirio ni undu wa kugia ciana na ndaigua migambo yo ri ndene wega kukiaria kuringana uria ndaigua ndinaigua cio ta andu a Kiambu ucio ti andu a Kiambu githweri kiu no ti gukiuga ati makihingiririo riu au habati gwikwo ati reke twetere wabici ya gavana wa Matangi ndagitari wa Matangi tondu thibitari gwake mundu guthibitari ya muingiri mundu guthibitari ya muingiri na ni ndigera turehe tusajie to blame the victim ni muciari ucio wina kana or whichever tribe kana whichever part of the country imete agiria thi thibitari atungatirwo na heo kwanja kugia mwana ni kindu natural nonyita kugia mwana ri it is a tikindu gia kwirehereria no njorogereke ngura no na maundu ma mothe ni watho ukoragwo he watho urahuthirwo ni korona cio mari okou riu no nginya muberegenya nginya matho macio to riu ningi matho maya maga kurumirirwo rucio igotini one nona ni he watho utumite andu amakorwo magiretio kuinuka to ta riu warehire githe ndainukire etiguo warehire ne inukire shera rega ko approve kunike kana hire ngidagire gukorwa githire thibitari ku how do you ndikwenda kuga horo wa SHA no ndirathi na mbere ngimithomaga ngenda kumenya horo wayo undu cio ngitunjarie ri na no kiuria nguria mieri kenda ri mieri kenda etio mundu akuaga etio twikarire nda ya maitu mieri kenda wa githinji twarie ma ukimenyaga ni wohanda mieri kenda ni kwi mundu atano mieri kenda ni wetereire kugia mwana mieri kenda no kama kwi mundu ugiaga nda akinya mweri 3 agafutwo wira yani ndacukire kuona atiriri tutingirora undu na no wendatia mundu agiika muthuri arugaga inyue murahira andu ya mahu mukaruga arume tiwe ndiraiga we ndaiga arume okwete inyue we giteria mwiritu ringi ndari no igwa ringi ndari wira na nio handa mudrume akaruga atindage bypass akiuga vile tulivyo na hendio muka arahingiririo maternity kumbe mikorere kira uniform igwa gathiti ratwira kwa gathiti ya The Standard bandits in uniform aiciang mahiu no kaima ugikona handu security ethuku he mundu wa security uramithukia ona kaingi mikore ne hota kuyaneka hota kwihithari no nginya kohe mundu ramateithia njuragia kiriri no ucio ngiuma kuria oima aigire kwa nyuiki no aiye ng'ombe
hatari mundu wi kou ona kumigeria kone gwe borithi nyingi kumbe kwina thigari cio ciana guturukana ni waici Charles Lotira Ekido ucio akoragwo assistant superintendent of prisons kwaja ni munene wa njera ni wakura turo superintendent ti mundu munene muno gatheti ya standard ĩrauga nĩ bandit no ngithomithia horo wa security ya kwa njera mundu wa gikiro kia assistant superintendent kwa prisons akoragwo gikiro kihana atia ni mundu munene aretwo Ekidor Corporal Isaac Kimngetich akoragwo kuria headquarter ya borithi ya Turkana nĩ gĩtoi ni akiro marateithĩrĩria andũ aya Police Constable Ileri Cyrus Kisamwa uyu kwaja akoragwo kuria gwa Central Firearms Stores Industry area no industry area kuria mishinga yothe na mari itu ikoragwo kana matharaita maigagwo akoragwo ku Police Constable Samson Mutogu uyu Mutogu akoragwo ku ni storeman no oromenyaga mushinga uria waima na wathi nau kwaria mari he kundu gutumagwo security ingita gukirite na guku rugongo acha wao toikaranga ukayota kwena operation irathie kumaliza uhalifu niki mikora ndithiraga kuu tawe ni muri moyo uri oguo ndegwire mikoro yako ya ng'ombe ni miugi ikiraga ng'ombe iratu mugateithio ba ni mwagire gukorumira makinya Njoroge hangige kaundu tanu ni turariri horo wa Ngoigwa ni kwenda kumenya Ngoigwa kuhana atia we ndegwire guthondeketwo muno aya na ni rianirira rimwe guku aturukana Marsabit na guku uguo bururi na kurugongo ri thigari turaga itumago kunginya jeshi kamikora eno etathiraga kawira ga kunyitanira kwane ko operation cigana na kou kai gutari guo kasawa my friend haya tuthie page 8 and 9 tuone uri andu makwita na suicide mwana wa ngatha ndange gukararia andu makwita muno na suicide mwana wa ngatha ndange gukararia ona nywa njahiko page 8 and 9 andu marakua o muthenya kurakua andu atano o muthenya ku bururi-ini ati andu igana gwicuria kwiyuraga no na thi yothe o thutha wa second 40 he mundu wiyuragaga thi yothe taru tare time tuikarite ha 40 seconds ciathira he mundu weyuraga aya kurati katiriri mundu othe ureyuraga ri ni gukora koragwo na thina wa meciria na ni kurwara koragwo murwaru na uti mundu applyaga kana thia guikia kura ati nigetha kana agathie akahoya wira wa kurwara. We don't apply to be sick. So we are often the first to hear the cries of those contemplating suicide and self-harm. Kwa nginya metinangagia twarage aketinangia nigetha ire thakame agemathia nginya no tatu eruo agemathia nginya magekira tatu cietagwo self-harm. Gwitihia nigetha ageri ko maskirwo rore rwa mugia kana kugio ni meciria ndanono na mundu akihurithia ruthingo kari gwatiriri we rahoyo gima muri na kugerenda ko nina kai maisha matihanaine we kira kirakugia kuri ungi ni kio kiega tauno na umuthi uyu ti Jumatatu umuthi hena andu marathie mathiko hena andu marathie ndigano hena andu marathie thibitari he mundu rathie nja wa bururi he mundu uguciarwo he mundu ugukua uraiga na kwi mundu rafanga uria guthi kuogokia muhaka wene kwi mundu rafanga uria megutunya kama umugunda he mundu uguthi kuruta wira wa maheni he mundu ukuohwo na ni maheni ndehitie yani maundu ni maingi kejuge riu horo wa kwiyuraga ri kuratika andu ahuraniri ihoto cia umundu na aria maragia horo wa mental health maraiga atiriri tweherie kwenda kwiyuraga tari ihitia yoneke tari murimu andu mathi mathondekwo na kuri andu matwaragwo mathondekwo na kuri andu matwaragwo nigetha makarorwo horo wigie meciria ri thibitari no ya Mathare thibitari no Njoroge yakirwo 1910 ni muthungu na ndiri yacenjio ona na ndura mathia kutia guruki ni andu mena thina wa meciria kwi utiganu wa kuga mundu ni muguruki ndukagia ati Mathare ni ya guruki ti mundu muguruki ni thina wa meciria ni kurwara meciria akiri kuo kuguruka acha ndugia mundu ni muguruki ni kire ekiti ogwo kire ekite ri ena thina wa ni murwaru meciria akiri kuo kugi kuo akihuthia akiuga ni kuguruka acha kuguruka ni kicha ni kuya maratathi kwenda mataragwo kure na matio ya maratathi na matitete nguo ni no ni agurukite acha meciria matire kiria ndaranyitithania no muno ni riri ni kurwara kama undu na mundu murwaru ona tari murwaru meciria no murwaru no athondekwo ni magithondekagwo na agacoka wega amwe ni macokaga wega no ikorigirita uhoro wa kuhuthira ndawa cia kulefia gakinya level ihethagwo ndaiguaga muciri makimita schizophrenia ri rimwe ni regaga gucoka
agatora rua nyuaga ndawa riu andu atumatwaraga Mathare thibitari ya Mathare ya kilo 1910 na gutire kindu kiri gacenjio yani na ukoroni na njira nguhi na yakitwe ya gutwarwo tari ku deposit riu na ugira mundu ni murwaru mecirio mura wa mutwara Mathare ekwaje kuna tathi nekwaje kwimena naguo nona Kenya yothe madagitari ma meciria ni 150 igua peke yake aria licensed psychiatry specialists ajena ndo athomu kumenya meciria ma mundu mako andu 150 ti psychologist psychiatrist mako andu 150 tu 75% of Kenyans are not able to access care. Orosho to ne Dr. Frank Jega uri otogoragia kamite ya kurora maundu ma meciria Njoroge ngoda turugamerere page 10 o hatari ngarari ngoda turugame page 10 ni katobe tuthie page 6 please turekie na page 10 okay heto na matha mundu mwe kuma China agoka ti China Russia agoka guku gwitu areto Mikaeli Liapin kieka Mikaeli okari okire mwaka wa 2016 agikuka kirehe kanyamu kariri ka gukombera andu bia na thimu mobile lending app Mikaeli kuma bururi wa Russia Mikaeli okana ndarigwo ria hirwo kanyamu kau ri Mikaeli Njoroge agicoka guthie kwao ri atiga atuia Mikaeli atuia muno squeezed money acoka athie gututhakerera squeeze ni kuhiha atuhiha Mikaeli atutiga tari kindu atukama Mikaeli akua bia citu athie nacio kwa Russia athi gututhakerera Russia agitwitaga irimo akiwa gataro irimo ici cia Kenya ndicikuwite bia na ni horo ucio wa guthie twapu-ini tu ni mugutiga gukombaga bia ku inyue ni tondu na ene tia guku aya riu ne tuthie page 10 utuhende to ici nigetha ndendo tuheici wega tondu nigetha ndeto ici Njoroge ri muthenya wa Friday ni muonire president wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta mucemanio wao wa kiama kiao kia Jubilee ni muonire horo ucio Uhuru augire atia okono wonire Uhuru igire kiama kiao gitiari na nigigucoka gioke guku Mount Kenya kuongerera mayo tondu kirambite kwana ta kiamba ikuhorera abe rugamire hau ati kiama kiu nigiguka ku guku Mount Kenya kwandikithia amemba eru riu kiama kiu kuratuka ni kihurubaru kiria kinene ati ni kihurubaru kia ready na kiama kiu kiretwo riu kirendi hurubaru ni rigathi wa Gachagua na Aruna ake na kiama kia Uhuru kuratuka kiroka kugayania kura cia kirima. The party has been accused of being used by President Ruto to divide the Mount Kenya region. Ati kuringana na Aruna Gachagua kiama kia Jubilee ugo kiraruguririo weru ri kana kiracokereirie ri ati kiroka kugayania kura cia Mount Kenya. Gashagua's DCP insists kiama kia DCP kirongerera kana gigatiterithia it is the party of the moment in the populous Mount Kenya region. Nikio kiama kiraria kuria Mount Kenya no kia DCP nego thengio Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni Orio ri araugire kiama kia Jubilee na negwenda munyite haha ri kiama kia Jubilee is beyond seasons. tikia mahinda tikia imera ni imera season ni imera kiama kia Jubilee tikia imera tikia riu ati tondu ni kuroka ithurano kiari kuo na gigutura kuo na ni kiama kirona haraihu tikia magia thondekwo out of anger kana frustration kai wauga gainike ni tondu riri ni acio mathoka mundu thondekete kiama ni undu wa kurakara na kana kwirihiria rikura tukahena andu senator wa Murang'a gwate Jonyoto arauga kwina andu marahuthirwo kuingira guku kura-ini cia Gikuyu akasapotwo ni mundu retwo Mumbuga Kathiani Robert Ibwe ati ni kugayanio Gikuyu mukite kugayanio njuria kiuria Njoroge uria gatagati ga kiama kia Jubilee na kiama kia DCP ni kiama kiriko giokite mbere kiu ni gucokere tondu tuwi Jubilee yari kuo miaka 10 before DCP ukite good gatagati ga kiama kia Jubilee na kiama kia DCP ni kiriko kia nathana ni kiama kia DCP kia Jubilee kia nathana good gatagati ga kiama kia Jubilee na kiama kia DCP ni kiriko kingikorwo gigithukiria kiria kingi how did you digota gucokia good gatagati ga kiama kia DCP na kiama kia Jubilee ni kiama kiriko gikitie Gikuyu muhuko wakio okay gatagati ka DCP na kiama kia Jubilee ni ko Gikuyu githia kuria
Kwari ati na nĩ rũcinĩ kĩrĩaga kwao he njokeria gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa DCP nĩ kwa Gĩkũyũ marokaga makaheo mbia cia kũhũrana na mathĩna marĩa menamo gotire gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkũheaga mbembe ũgaikia ikũmbĩ kuda njahĩko na mwana wa Ngatha ndanyua njahĩko mwana wa Ngatha abatie kũnyua karia ga fresha tũrĩkĩria aya rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ manjĩra ngũgeithie ndageithĩka tũrĩkĩrie hau tondũ rĩrĩ tondũ ũguo nĩguo gũkĩhana ĩthĩ nĩ ngathĩtwo gũkĩmuramuraga ta ũrĩa yandĩkĩtwo ndirĩ ndaũndigana mũndũ gwĩtwo Bishop Mwangi Zakayo nĩguo twaria ũhoro wa kũriũkia wendo kĩhiko-inĩ na ũhoro wa andũ kũringaga itherũ kĩhiko andũ mawaga kĩhiko tarĩ rĩrĩ tarĩ gĩcuho kana gĩtumĩro kũndũ gĩa gũcuha nginya ũkaigua nginya gũkĩrwo atĩ ndoa ama ndoa inabamba mafala nĩ ndaigua nginya gũkĩrwo ũguo atĩ andũ arĩa makenagio nĩ kĩhiko nĩ andũ arĩa irimũ na nĩ ũkaga kandĩkwo na kũguo mitandao-inĩ ta nyandĩkĩra hau ũmũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri Mwangi Zakayo mũnjũrĩrie ũhoro wa kũ-appreciate na kĩhiko-inĩ kũ-appreciate ndiĩ kũ-appreciate ũgweta atĩa na Gĩkũyũ o ũguo tu kwa mũthuri na kwa mũtumia he ũndũ hiko ũngĩcangĩra gũkũria wendo ũyũ makĩria kana kũunina kũ-appreciate atĩ Kamau eka kaũndũ kaigua Kamau Njoroge he mwanake twĩrĩga gũteithia na mwĩroreri witũ mwanake ũgwĩtwo Willy Maina ndeto ciake twathomire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na thaa ici nĩ amũkĩrire ũteithio ũcio wothe mwaheanire na nĩ arenda gũcokia ngatho koguo nĩ ngwenda tuone video ya Willy Maina agĩcokia ngatho kũrĩ mwĩroreri wa Inoro TV na aruti wĩra Inoro TV na atongoria ta Mheshimiwa Mwago nĩ tondũ wa harĩa mwamũteithirie rĩu Njoroge no confirm atĩ Maina wĩra na Maina sawa tuone tutigona video tukirorera ya mwanake ũcio gwĩtwo Maina aigĩte athomete nginya university na tũgĩgwĩtia kanyamu na ũkiuga nĩ ũkwĩrutĩra na tũkĩmũhe mbeca mũtaratara wa mbeca iria ciothe ciahũthĩrirwo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩkĩre ithabu reke tuone Maina agĩcokia ngatho ha marĩtwa nĩ niĩ njĩtagwo Willy Maina na rĩa mbere ngwenda gũcokeria timu ya Inoro TV rũcinĩ eroreri na mafans na rĩa kerĩ mũthuri ti Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji arĩa matongoragia show ya rũcinĩ njuge special thank to Mheshimiwa Mwago MP Starehe njamba ehotanĩire na gũteithia IUV Amondio Best Foundation matongoretio nĩ chair wa Kamau na Doris Karemi wabici yake na Morgan wa Banga-inĩ kũrũgama na niĩ maũndũ mothe na kũgũra gĩothe kĩrĩa kĩrabataranagia troli ya wĩra stock na indo ciothe cia wĩra nguo nyũmba indo cia nyũmba na kũrũgama na niĩ nginya haha kũrutĩra wĩra njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na njuge Gĩkũyũ thayũ wendani na ũrũmwe ndacokeria ngatho Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji njuge Morgan Honorable Mheshimiwa Mwago MP Starehe Amondio Best Foundation na Akenya othe andũ a kĩrĩma arĩa marahotire kũnyitĩrĩra na kũndurĩra na kũiga wĩra ũyũ nĩ mũcokerie ngatho cia moya na njuge nĩ thengiũ o hamwe na ciama kama Ahomu BS menyitanĩire na Karemi nĩo maratigĩrĩra indo ici ciothe kĩmwe gwa kĩmwe na mbeca iria ciothe mũrarutire maramenyire na ribiti nĩo mararũgamĩrĩire na njuge thengiũ wĩra nĩ wambia na nĩ gũchapa kazi asanteni